Rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga ciĩko ta ici nĩcio ciatwarĩrĩirie amwe ao kũingatithio thirikari-inĩ kumana na mĩrũgamo yao ya kũregana na ndeto ta ici. Chapter 75 of the laws of Kenya has clear procedures on arrests relating to cognizable offences. There should have been a formal complaint and an arrest warrant. We demand to know where the footage showing Albert being brought in and leaving the station is, and whether it's been provided to the family lawyers. Atongoria aya arĩa marekereirie ciũria kĩhĩri ciĩgiĩ ngero ĩno mathing'ĩrĩirie mũnini wa mũnene wa borithi Albert Ojwang atige wĩra, makiuga nĩwe ũkinyanĩirie njama ya gũtunya mwanake ũyũ muoyo. Kenyans want to know if there was a formal complaint by the Deputy Inspector General of Police Albert Ojwang, and if so, at what police station? We similarly demand that the junior officers currently being persecuted be given witness protection with immediate effect. Their lives obviously are in danger because they know the truth. Ihinda-inĩ o rĩu, ikundi cia gũtetera ihooto cia ũmũndũ irauga kuona ũira wothe wonanĩtie mwanake ũyũ akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi, kĩhooto gĩake no nginyagia gĩkinyanĩrio. We also call upon the Independent Policing Oversight Authority and the Kenya National Commission on Human Rights to lead the investigations and ensure that they extend beyond interdictions and suspensions, and those that are found. Inspector General wa polisi aliyetambuliwa kama complainant hili bwana Albert aweze kutiwa baroni, lazima ang'atuke kwenye cheo chake. Maya mokĩte rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũmenereria gĩkuũ kĩa Albert na kũũria kĩhooto gĩake kĩoneke. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.